Unaweza songesha nyuma kidogo ndio ukachukue vizuri. O ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Ũkĩrora wega waya gwĩciria ĩno nĩ kanitha ĩrĩ na mahoya thĩinĩ wa nyũmba ĩno, kuona nĩ kũrĩ na andũ na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ maũndũ ma ũtungata na marĩa makoragwo magĩkwo kanitha-inĩ wa AIPCA. No mwĩroreri ĩtĩkia kana ũrege, kamwana ga korona haha koĩkaine ta David na nĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 3 karĩa tũtũmĩte tuoe thabarĩ tũke nginya gũkũ kwao Mwĩki, karĩa karĩ na kĩheo kĩa mwanya. Ngũkũrĩa mũnini wa gakothe ka igũrũ kana ya baba tondũ nĩ njĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka nĩ wĩra wakwa, nĩ wĩra wakwa mũnene mũno. Nĩ ũndũ ũcio ngamũnenya othe anjiguĩre tha kana ya baba njĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka nĩ wĩra wakwa, nĩ wĩra wakwa, nĩ wĩra wakwa mũnene mũno. Ũndũ ũcio ngamũnenya othe anjiguĩre tha kana ya baba Ngai witũ. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, arokũiguĩra tha, arokũihũrĩra mehia maku mothe, na agũkinyie muoyo-inĩ wa tene na tene. Ngai mwene hinya wothe, na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ, nawe pasta wakwa, atĩ nĩ njĩhĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũhoya Ngai mwene hinya wothe anjiguĩre tha, nawe pasta wakwa ũhoere kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Ngai mũnene wothe arokũiguĩra tha, arokĩra mani mothe akinya tene na tene. Amen. Kamwana gaka karatabania igongona rĩothe rĩa kanitha wa Idi kuma gũthoma liturgy na gũtongoria mitha yothe ya rũcinĩ atagũkorwo agĩthoma handũ. Gĩkĩ arĩ kĩheo kĩa mwanya mũno kuona ona aciari ake marauga o matirĩ mamenya gũkorwo magĩthoma nyamũ ĩno yothe. Ĩndĩ mwana wao nĩ agĩte na kĩheo gĩkĩ kĩa mwanya mũno gĩa gũkorwo agĩtongoria ona rĩrĩa marĩ gũkũ mũciĩ, kuona rĩrĩa mathiĩ kanitha aikaraga ahoreire mũgarũ na ciana iria ingĩ arĩa magĩkoragwo magĩthaka. No David aikaraga akĩrorera marĩa mothe mũtungatĩri aragĩkorwo agĩka. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo, Thimo 6 kamũhari ga 6 na ĩkuga ũũ: Thiĩ harĩ thigiriri we kĩgũta gĩkĩ, ũgecũranie mĩtugo yayo nĩguo ũkĩũhĩge. Thigiriri yo ndĩrĩ mũthamaki kana mũrũgamĩrĩri kana mũmĩathi, no nĩĩigagĩra mũthithũ wa irio hingo ya riũa, ĩkeyũnganĩria kando kayo hĩndĩ ya magetha. Kiugo gitũ gĩgũkinya hau na Mwathani arathime ciugo ciake. Ugai nĩ wega kũrĩ Ngai. Nĩ wega kũrĩ Ngai. Mauma kanitha okaga akambĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa onire mũtungatĩri agĩka, na ona agagĩtabania igongona rĩrĩ thĩinĩ wa mũciĩ kwao. Nĩ agĩkoragwo akĩmenya nĩ gũkoragwo na ithomo rĩa mbere, na kũrĩa tũrakora agĩkĩra ũmwe wa cirika arĩa makĩrĩ gũkũ mũciĩ kwao agĩkorwo agĩgĩthoma ithomo rĩa mbere, na thutha ũcio agagĩkorwo agĩkĩhoera ithomo rĩu. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ Pastor David ta ũrĩa kareita arakorwo agĩgĩka nginya igongona rĩa gũkorwo agĩbatithania mũgarũ na ũrĩa andũ aingĩ manahota gũkorwo magĩciria kana mwana wa mĩaka 3 no ahote gũgĩkorwo agĩkĩra maũndũ maya mothe meciria-inĩ make na agakorwo akĩmeka ĩmwe kwa ĩmwe ta ũrĩa mũtungatĩri agĩkoragwo agĩka kanitha-inĩ. Ngai. Nĩwe watũmbire na ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ andũ ake na tũrĩ mbũri cia rũũru rwake. Tonyerai indo ciake mũkĩmũgathaga, mũtonyere nyũmba ciake thĩinĩ, mũmũgathe na ningĩ mũkumie rĩĩtwa rĩake. Nĩ ũndũ Jehova nĩ mwega na tha ciake nĩ cia tene na tene, na nĩ wa kwĩhokwo nĩ njiarwa ciothe. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na gĩtĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, Ithe Mwene-Hinya wothe, nĩakoima kuo, oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtwĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa kũndũ guothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aroikara na ngoro yaku. Akimwona president witũ, akĩrora Pastor Godfrey witũ, wa wa ng'ombe witũ, akĩrora Deacon Mose witũ, akĩrora wa Pastor Michael witũ, wa Pastor Godfrey witũ, akĩrora wa Deacon Alex witũ. Thutha wake gũkorwo agĩtabania igongona rĩrĩ, maracoka makahũrĩrwo keyboard na gũkorwo makĩina kĩgoco, na ũndũ wa kũmakania mũno makĩria, ciana ciao nĩcio iragĩkorwo igĩteithania harĩ ũhũri wa keyboard ona gũkorwo makĩina, kuona brother yake ũmwe agĩkoragwo agĩkĩhũra ngita na ũcio ũngĩ agagĩkorwo agĩkĩinithia. Ĩno gũkĩonekana nĩ bamĩrĩ ya atungatĩri kuona marereirwo kanitha-inĩ. Tũngano-inĩ rĩngĩ atheru tuongana, metha-inĩ njare ya mũgate wa muoyo, no nĩwe mũgai wa igũrũ, ithuĩ na tuone gĩthima, ndete mũgate ngahingũka maitho, tũrĩire arutwo makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, na marĩa mũgate makĩmũmenya. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania, ũrũgĩrwo, wĩ wa magegania, ũrũgĩrwo, ũrũgĩrwo wĩ wa magegania. Ũhoro wa kũmakania na kamwana gaka mwĩroreri wĩtĩkie kana ũrege, karatabania na gageka ritanji yothe na gĩkũyũ, gakaina na gĩkũyũ na gagatongoria na gĩkũyũ. No gatiũĩ kwaria maũndũ ona marĩkũ na Gĩkũyũ kuona amenyerete Gĩthweri, no maũndũ mothe ma kanitha kuona magoragwo magĩkwo na Gĩkũyũ thĩinĩ wa kanitha wa AIPCA kana ED nĩguo amenyerete gwĩka mothe na Gĩkũyũ. Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Twara Ithe na Na Mũriũ Mũriũ na na Roho Mũtheru. Amen. Kĩgongona kĩa Ngai. Arĩ kĩa ngoro yakwa. Rĩtwa Ngai. Ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Ngũmbũrĩka mũnini wa gakothe ka igũrũ kana ya baba tondũ nĩnjĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka nĩ wĩra wakwa nĩ wĩra wakwa mũnene mũno. Kanitha Mwathani agocwo. Amen. Ũrĩa mwene wa ibuku wa Injili mwenye na mwenye wa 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 kanitha Mwathani agocwo. Amen. Nĩguo ũrĩa ũrĩa mũrĩ wa ciugo cia Ngai na kũrĩ Ngai. Nĩ wega kũrĩ Ngai. Na nĩ ainjũva. Inyuĩ mabũrũri mothe, tungatĩrai Jehova mũkenete, thiĩi mbere yake mũkĩinaga. Menyai atĩ Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire na ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ andũ ake na tũrĩ mbũri cia rũũru rwake. Tonyerai ngo ciake mũkĩmũgathaga, mũtonyere nyũmba ciake thĩinĩ, mũmũgathe na ningĩ mũkumie rĩĩtwa rĩake. Nĩ ũndũ Jehova nĩ mwega, na tha ciake nĩ cia tene na tene, na nĩ wa kwĩhokwo nĩ njiarwa ciothe. Ũndũ ũngĩ na wa mwanya wĩgiĩ kamwana gaka nĩ atĩ nĩ koĩ atungatĩri othe a kanitha wa AIPCA na marĩtwa arĩa kanacemania nao ona arĩa hihi kaiguaga marĩtwa mao na nĩ anamona TV-inĩ, kuona rĩrĩa ona mũndũ rita rĩa mbere ndarokaga na ndacokaga gũkorwo akĩmũriganĩrwo. Ona mahoya-inĩ make nĩ araiguĩkana gũkorwo akĩmaririkana othe kuma mũtongoria wa bũrũri hamwe na atungatĩri othe kuma kũrĩ Archbishop mũnene wa kanitha wa AIPCA akĩmaririkana o mũndũ na rĩtwa rĩake. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aroikara na ngoro yaku. Akiorora Pastor Godfrey witũ, wa Deacon wa ng'ombe witũ, akĩrora wa Deacon Mose witũ, akĩrora wa Pastor Michael witũ, wa Pastor Godfrey witũ, ũrĩa wa Deacon Alex witũ, ũrĩa wa Deacon Kaji witũ, ũrĩa ũrĩa Archbishop Evans witũ, ũrĩa evangelist, ũrĩa Brian, wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa rũgano rũrũ rwa mwanya rwa Pastor David tũkĩaranĩria ĩmwe kwa ĩmwe na aciari a kamwana gaka hamwe na mũtungatĩri wa kanitha wa AIPCA Ciĩko Kasarani Santon magĩtũtarĩria thabarĩ ya kĩheo kĩa mwana ũyũ, hihi kĩheo gĩkĩ kĩambĩrĩirie kũ na maũndũ marĩa mareka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ kĩheo gĩa kana gaka gĩtigũkorwo gĩkĩhuka. Fanya hivi. Love me. Amen. Wito mwana mwana Ũyũ mwana. Ũyũ nĩ mwana. Ũyũ nĩ mwana nĩ Bishop Njenga. Haya. Aya, hora mũno. Aya nĩ mũrathime. Nĩ mũrathime. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media, Nelly Digital, Gikuyu Flavor Media, Kish wa Muthoni. Nĩ atĩ wĩtagwo atĩa mwanake? Kish wa Muthoni TV. Kish wa Muthoni TV. Nĩ TV ya Kish na Kish nĩ wa Muthoni. Bas. Ngai amũrathime mũno makĩria nĩ inyuĩ mũthiaga na mbere na kwĩrorera video citũ na niĩ ngũhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe ngakohoya ũ subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro na mũthenya wa ũmũthĩ tũcerete gũkũ mwena wa Kasarani, gũkũ nĩ Santon, nĩ Santon, Santon. Tũkĩte gwetha kamũhunjia gaka, the 3 year old pastor, mũhunjia ũyũ witũ na nĩ, by the way, angĩkorwo uma kũrĩ live mwena wa Facebook nĩ tuma na igongona rĩega, we igongona rĩega rĩkinyanĩru wega rĩrĩa rĩtabanirio nĩ pastor, nĩ pastor David, Pastor David nĩwe atũma tũke gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tuoka twaranĩrie nake nĩgetha tũkĩmenye nginya aciari ake, na twĩna mũruna wakwa mwena ũrĩa ũngĩ, ngwenda mũgeithie tũtanathiĩ na mbere. Yes, ngatho cia mwanya mũno Castro, na ngũnyita ũgeni o rĩngĩ mwĩroreri witũ, we ũratwĩrorera wĩ kũrĩa guothe ũrĩ, na ngũririkanagia na kaingĩ na kaingĩ atĩ we nĩwe gĩtũmi gitũ gũkorwo tũkĩhungura ng'ongo na ng'ongo itoka-inĩ ciothe cia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, tũgatigĩrĩra atĩ nĩ tũrakũmenyithia maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩhanĩka, tũgakorwo tũgĩkũrehera ng'ano cia mwanya ta rũgano rũrũ twĩnaruo mũthenya wa ũmũthĩ rwa kamwana ka mĩaka 3 na akĩrũgama na akiuga maũndũ marĩa me harĩa. No uge nĩ mũthuri wa mĩaka 30 nĩ tondũ arakorwo agĩka igongona rĩothe rĩa kanitha wa AIPCA atakũriganĩrwo kĩndũ kana kĩ, na ndikwenda gũthiĩ haraya Castro, ngwenda tũmanyite ũgeni aciari ake mambe matũtarĩrie metagwo a. Yes. Tũkwambia na ladies first. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Stella Wanja ama Mama David. David nĩwe ũyũ. Ndĩ wa ciana 3, Brian, David na Evans. Na ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Jesu. Ndĩ mũkenu mũno nĩ gũka kwanyu. Njuge nĩ ndĩracokia ngatho cia mwanya na ngauga Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Amen. Kuma rĩrĩa ndamenyire David ena kĩheo gĩkĩ kĩa kĩohunjia, ke njuge ndiamenyire twĩ IPCA, ndamenyire twĩ kanitha wa kĩroho, no baba wao nĩ wa kanitha wa IPCA Damu, no niĩ ndirĩ wa kanitha wa IPCA, no thaa ici nĩ ndĩrajoin IPCA. Ona kũu twathiaga kanitha ga kĩroho, kũu nĩkuo ndĩthiaga aigĩrĩirwo moko rita rĩa mbere, ndamũgĩa ndamũtwara kanitha-inĩ, bishop wa kũu amũhoeire ena mĩeri 3, akĩmũigĩrĩra pulpit-inĩ harĩa igũrũ, akĩmũkomia uge kanini, akĩmwĩra we wĩ mwana wa kĩgongona. Na kuma hĩndĩ ĩyo harĩa kambirie kwĩmenyera ũrĩa mwana ambagia kwaria, ona tũngĩathire kanitha twarĩkagia akambia gwĩka maũndũ marĩa onire pastor agĩka harĩa mbere, akambia kwambĩrĩria wanu nginya mũico maũndũ marĩa mothe megwĩkagwo harĩa mbere. Twoka nyũmba ageka same o ũguo ona gũgĩkwo kũrĩa, akambĩrĩria pastor arũgama, rĩu ambagia na pastor, nĩ arĩ na kĩheo kĩu mũno kĩa ũpastor tondũ okaga akarũgama gĩtĩ-inĩ kona, akambia akoya kamũcakwe ka mbembe, akarũgama harĩa kona, akaunjia, akarĩkia, ageta andũ harĩa mbere, akahoera mahitaji, akaigĩrĩra andũ moko o gũkũ nyũmba, twaigagĩrĩrwo moko gũkũ nyũmba. Ngarigwo nĩ kĩ mwana ũyũ. No twathiĩ kanitha-inĩ rĩ, ona twathiĩ kanitha-inĩ, kanitha wathira, athiaga harĩa mbere mathabaũ-inĩ, nĩ marĩ biri mũno na bishop wa kũrĩa, athiaga akanyitithio microphone, ekũhunjia, ahunjĩrie itĩ, ahoere itĩ, ona gũtarĩ andũ, ahoyagĩra kĩrĩa kĩ hau ona gĩkorwo nĩ itĩ. Twauma nja, he handũ athiaga akarũgama kahiga-inĩ harĩa Mwiki Street 9, akarũgama hau, akoya moko igũrũ, akahunjĩria nginya andũ arĩa marahĩtũka na bara. Andũ makauga, mama Brayo, mwana ũyũ ena kĩheo thĩinĩ wake, mwana ũyũ nĩ mũhunjia, mwana ũyũ nĩ mũhunjia. Rĩu niĩ nginya Mwiki ng'ima, ona ingiumĩra Mwiki njĩtagwo mama pastor. Kila mahali mimi huitwa mama pastor. Twoka bado rĩu hii ndi ya IPCA, tũrathire ya IPCA juzi, kĩndũ mweri wa 5 ũguo wena. Mwana ũyũ anyitĩte maũndũ mothe ma IPCA. Within hiyo miezi ngapi, tatu nne hapo, maundu maria augaga nie mwenyewe ndihotaga kumauga nie kiumbe, ndirĩ ndĩramamenya mothe. Mimi nakulanga tu mdomo, lakini yeye anasema vizuri hadi kuniliko. Ngera Ngai athi na mbere na kumuteithia na kunyitirira kĩheo gĩake. Na o rĩngĩ ndirariganĩrwo nĩ gũcokeria ngatho arĩa othe marũgamĩte nake na mahoya kũhitha njata yake. Ngauga Ngai wa moya marathime na ameke wega, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũmenyithania na Deacon wa ng'ombe, tondũ tiga nĩwe. By the way, andũ manjĩraga si umchukue ka video, tondũ nĩndeka sometimes tukiwa hapo kwa nyumba nĩ ndamũrekondaga, ngekĩra ĩtagwo ndũ, nilikuwa naweka kwa nini, kwa Status. Kwa status hiyo tu. Andũ makanjĩra, "Eh, huyo mtoto wako ni pastor, si umweke kwa TikTok?" No ndirĩ ndamwĩkĩra, sijawahi. Deacon, Ngai akũrathime nĩ gũtũhingũra maitho na nĩ ũndũ wa kũmwĩkĩra hau akonwo nĩ andũ, tondũ kama ni mimi singemweka. By the way, nilikuwa na mrecord tu. Baba yake alikuwa analeta shida sana, ithe augaga mwana ndagekĩrwo kũu, hasa kũu nĩ gũthũkia mwana, na niĩ ngagĩathĩka ngakĩkanyangia chini ya maji. Koguo niĩ ndamũrekondaga ngekĩra status, arata akwa makona status makanjĩra ndĩna pastor. Na by the way, nĩ mũndũ mũgima, nĩ mũgimaru. Huyu ni mtu mzima, ametahiri. Huyu ni mtu mzima. Aya. Nĩ mũthuri mwamwona hau. Koguo ũyũ nĩ wa kĩgongona kĩa biũ, tondũ nĩwamenya andũ a kĩgongona magimaraga marĩ anini. Ni mtu mzima, alitahiri juu ya sababu moja ama ingine. Niĩ ndĩ mũkenu, niĩ ndiũĩ ngiuga atĩa, no njugire Ngai amũrathime na amwĩke wega na muendelee kutuombea. Amen. Nyota yake iendelee kufichwa na Mungu. Amen. Wow, reke tũthiĩ kwĩ baba wa mwana ũcio augaga mwana ndarekĩrwo kũu. Ndũkamwĩkĩre kũu tokotoko. Ithiĩ mwĩroreri. Mwĩrori, ndakũgeithia o rĩngĩ. Ongerera thauti. Mwĩrori, nĩ ndakũgeithia oro rĩngĩ. Nĩ wega ona nĩ ũndũ ũguo andũ a Castro mokire gũkũ, na nĩ wega, nĩ twacokia ngatho mũno, tondũ rĩu ona nĩ tũgĩte igweta mũno. Ona andũ angĩ arata nĩ maratũhũrĩra nginya thimũ magĩtũria nĩkĩ tũrona mwana gũkũ, nĩ ũndũ wa gĩkeno. Koguo ngacokeria Ngai ngatho mũno ona nĩ ũndũ wa ũguo andũ ona maratũhoera na magatuonia ũndũ ũcio tũreka nĩ ũndũ mwega, na andũ angĩ ona makeruta na David nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa kwenda Ngai. Koguo ndĩna kanya ingĩcokia ngatho nani. Ũndũ ũcio ũngĩ, David ambĩrĩirie oro ũguo, o ta ũguo mamu wao oiga. Mamu wao ndathiaga kanitha wa AIPCA tene. Niĩ nĩ niĩ ndũrĩte thiĩte, ona ngoragwo ndĩ vice secretary kanitha ũyũ witũ wa ciĩko wĩ haha ũguo rũgongo. Ngoragwo ndĩ vice secretary kuo, na nĩ ithuĩ tuohaga macini, ona tũmawĩra tũingĩ tũkoragwo tũkĩruta kũu. Ona rĩrĩa David matarathiaga rĩmwe kũrĩa hamwe na aya angĩ, nĩ tũthiaga kũu rĩmwe rũcinĩ nao gũtwara indo, kũmũtũma ũguo ũguo. Koguo ona nĩ makũrĩte makĩendaga. Ona aya matirathiaga kanitha wa AIPCA tene, maranjoinire o rĩu. Niĩ no nĩ ndĩratũrĩte thiĩte ndĩ ika na ngatua itua rĩakwa, no nĩ twakĩgeririe kũmarĩria magĩtuĩka a gũkĩenda kanitha wa AIPCA. Niĩ ndirĩciragia David atĩ na nĩ agakinya hau, tondũ ithuĩ twaima kanitha tuoka okaga gũkũ agatũhoera, aima kanitha agoka agacokera ũrĩa wothe pastor ekugĩte. Kwanja ona ũndũ ũngĩ wa kũmakania, gũtirĩ mũhunjia atoĩ nginya rĩtwa. Ona ũyũ ũrona haha aretwo wa ng'ombe, ũngĩmũria nĩ egũkwĩra wetagwo Deacon wa ng'ombe. Nginya gĩthii kĩrĩa ekĩraga nĩ egũkwĩra ekĩraga gĩthii kara fulani. Okorwo nĩ bishop, ta rĩu bishop wa archbishop wa ng'ombe nĩ amũĩ nginya rĩtwa, archbishop mũthuri nĩ amũĩ othe, nginya Njũgũna ũngĩmũria nĩ oĩ marĩtwa mao. Ona ũcio ũraigua akĩhoya haha akagweta areta Pastor Gathairũ, Pastor Gathairũ tũtikoragwo nake kanitha gũkũ, akoragwo kanitha ũcio araiga arathiĩ mũcemanio Njirũ. Kũu nĩkuo na ndarĩ athiĩ kanitha ũcio wa Njirũ, no pastor ũcio nĩ amũĩ. Ona ũcio ũraigua aretwo Kanjiri amuonire Sunday, no yani amwona onokorwo nĩ thimũ-inĩ kana harĩa TV-inĩ, amekĩraga hakiri-inĩ na akamamenya. Ũndũ ũrĩa niĩ ũmakagia mũno mũno, na amenya mbica, ona ũngĩmũria rũciũ nĩ kabica kahĩtũka ũguo, nĩ egũkwĩra ũcio nĩ pastor fulani. Na ũndũ ũngĩ wa kũmakania, ũrĩa ũiguaga kanitha wa AIPCA he ngathĩ ĩtagwo leader gũkũ, ithuĩ thaa ici tũtikoragwo nake, tondũ tũkoragwo kuma na deacon, tũtirĩ gũkorwo na leader gũkũ. No David nĩ oĩ nĩ kũrĩ ngathĩ ya leader. Ona ũngĩmũria ũyũ nĩwe ĩkĩrĩte nguo, ũyũ agũkwĩra leader. Ona deacon nĩ ekũmenya ũyũ nĩ deacon. Ũndũ wa kũmakania mũno nĩ ahota onawe ũngĩmwĩkĩra haha thimũ-inĩ thaa ici wĩkĩre kabica ka AIPCA nĩ egũkwĩra ũyũ nĩ pastor, nĩ egũkwĩra ũyũ nĩ dikoni na ũyũ nĩ leader na nĩ egũkwĩra ũyũ nĩ bishop, na ti andũ aingĩ mangĩhota gwĩka ũguo. No we gũtirĩ ũndũ atoĩ, nĩ ũndũ niĩ ona niĩ ũmakagia mũno mũno mũno. Ũndũ ũngĩ, kiugo kĩngĩthomwo nĩ ahotaga kũmenya ũrĩa gũthomirwo. Na kanitha David ũrĩa twana tũthakaga kũu kanitha tũkĩrũgarũgaga, David ndarũgarũgaga kanitha, nĩ hinya mũno ũmuone akinya, ona no athiĩ handũ aikare handũ e ika, kana rĩmwe nĩ okaga harĩ niĩ kana agaikara na mamu wao, na ndekwaria na mũndũ, we ũrĩona tu no gũthikĩrĩria athikĩrĩirie, no mũndũ ũtamũĩ ũkuona tarĩ o kũhurũka akĩte atĩa, ahurũkĩte oro ũguo. Yani nĩ mwana ũkũrĩte na na kĩrĩa ya mwanya ya kwenda Ngai, na nĩ atũkenagia mũno ona agakenia andũ aingĩ a kanitha. Na nĩ ingĩcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ witũ wa AIPCA Ciĩko, nĩ matũnyitagĩrĩra mũno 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 ona nginya na mahoya, ona nĩ manoka gũkũ gũtũrorera, ta he hĩndĩ ona David ũguo mamu wao araiga ataiguaga wega, ona he hĩndĩ akomete thibitarĩ Kenyatta na agĩthondekwo, ona rĩu ndarĩkĩtie gũthondekwo nĩ tondũ kĩndũ mweri wa ikũmi na ũmwe kana December ahota gũcoka rĩa mũico, no ti gathĩna kanene no gathĩna kanini, na nĩ egũgĩthondekwo na nĩ egũtuĩka wa kũhona. Nĩ atũkenetie mũno nĩ tondũ nĩ tũmenyekete ona nginya andũ aitũ na gũkũ gĩcagi nĩ maratũhũrĩra thimũ mũno mũno makenete mũno. Ona ahunjia tondũ rĩu twakĩigua niĩ ngĩkĩrĩ mũtongoria onaniĩ, ũguo nona onaniĩ mapasta angĩ nĩ manjũĩ, ũguo nao nĩ marakena mũno nĩ ũndũ ũyũ. Na nĩ ingĩhoya Ngai ona we wĩna mwana na hau, ndũkende kũhingĩrĩria kĩheo gĩake, reke kĩheo kĩu gĩake gĩtuĩke gĩa kumĩra, to gũkorwo hihi akĩhunjia, onokorwo nĩ kaũndũ kangĩ, na nĩgetha kaũndũ kau kaingĩre thĩinĩ wake, gakamũteithia onokorwo ti ihinda rĩrĩa mũnini, thutha-inĩ. Na nĩ ndakena mũno, ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa dikoni witũ, ona ndakena mũno nĩ ũndũ wa dikoni ũcio wageithania Alex, ona Pastor Michael, othe nĩ niĩ ndamageithia na mathiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na nĩ tũmendete. Nĩngũkinyia hau. Wow, ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ we AIPCA wambirie gũthiĩ rĩ kana warereirwo kũu AIPCA? Niĩ kanitha wa AIPCA ngũrĩte naguo kuma ndĩ mũnini. Ona harĩa ũngĩrora harĩa igũrũ nĩ ũrona kabica ke hau, tondũ niĩ ona kwamũrwo nĩ nyamũrĩtwo ndĩ church elder. Ũguo rĩ, niĩ nginya kũbatithio kuma ũnini wakwa nginya aciari akwa tũkũrĩire kanitha-inĩ wa Independent kuma tene. Wow. Na ndirĩ ndathoma kanitha ũngĩ. Nyarai tũtanathiĩ na mbere na ciũria, no nyende pastor salimia watu. Pastor Daudi, Unaongeleshwa. Pastor David, Hebu salimia watu pale. Kayanogire. Pastor Umena Michael. umechoka? Huwezi choka. Umechoka? No nĩ arute igongona by the way. Igongona rĩa makĩria ya ndagĩka 30. Lazima salimia watu pale. Sadaka. Sadaka. Mwĩroreri gũkũ nginya Ona, nĩ gũbatithanĩtio nginya gũ Ona David. batithĩtie nginya ciana. Salimia, salimia sasa. Salimia watu habari yenu. Yeah. Na angĩkorwo na ngwĩciria footage ici in one way or the other nĩ ũracemania nacio agĩtabania magongona macio, tuma live kũrĩa Castro Media, hena kũrĩa kwa Gĩkũyũ Flavor. Ndaigua atĩrĩrĩ, ndaigua ũyũ agweta atĩ andũ a Castro moka ndona mũndũ ũgwĩtwo Kish andora ũru na ndakĩũĩkaine. Kish mwambie tu unaitwa Kish, uko na Kish wa Muthoni TV. Ni ũkamwĩra rĩu niĩ wandora ũru. Kish nĩwe director witũ gũkũ na nĩ director mwega biũ, nĩ arathiĩ na mbere na kũmenya kũhũthĩra ũhoro wa kamera. Koguo angĩkorwo hena handũ ũrenda live streaming na ndũrĩ na mũndũ wa kamera, Nyarai nĩkĩ ũratheka? Ĩta Kish by Ndiatheka na ũru. Watheka na hinya nĩ ta ũrandaubt ũguo. No, I'm not doubting, but this guy anafanya kazi mzuri sana. Nĩ arageria yani. Yeah, angĩkorwo wĩna wĩra wa live streaming na ndũrĩ na mũndũ wa kũrũgama kamera-inĩ ĩmwe, no wĩte Kish hau aihũrie ithenya rĩu. No Na Kish muonie aico ũrĩa ĩrutaga wĩra. Aca nĩ oĩ thaa ici Kish hatirĩ ũndũ atoĩ, by the way. Hatirĩ ũndũ Kish atoĩ. Yes. Haya, tuthiĩ na mbere na pastor pastor nĩ amũgeithia. Nĩ ũrakĩigua mũndũ ũgwĩtwo Nelly? Nelly nĩ ara complain, nĩ ara complain harĩa. Rĩu rĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, thutha wa aciari rĩu gũkorwo kũrĩkia kũmenya mwana wanyu ena kĩheo gĩa ũtungata rĩ, inyuĩ mwĩ ta aciari nĩkĩ kĩkĩ mũreka nĩgetha gũtigĩrĩra nyota ya mwana wanyu nĩ gũthiĩ na mbere, ndĩgũthiĩ na mbere na kũdidimia? Ma'am. Yes. Kĩrĩa tũreka, Nĩ gũthiĩ na mbere na kũmũhoera tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩka. Kũmũhoera mũno Ngai aithe nyota yake na athiĩ na mbere o ũguo na tũgathiĩ na mbere na kũmũtwara kanitha. Tũtirĩ twaikara nyũmba mũthenya ona ũmwe, no tũkorirwo rĩngĩ tũtekũigua wega, na ona tũtekũigua wega no tũthiaga tondũ kanitha ĩkĩrĩ o haha ndĩrĩ kũnene. Ngwĩciria ona hĩndĩ itarĩ ndathiĩ kanitha ndĩna mwana ũyũ, nĩ ndĩ mũciĩ harĩa wetagĩrĩrwo nginya mĩeri 3 nĩgetha ũgĩrwo nĩ acirika. Na hĩndĩ ĩyo rĩu twakomete Kenyatta tondũ nĩ twakomire 3 weeks, na twauma Kenyatta nĩ twaikarire tondũ nĩ ekĩtwo surgery, ũguo tũtingĩahotire gũthiĩ kanitha tondũ ndekagĩra nguo. Hiyo time ndio tulikabila kwenda church, na kũngĩakorirwo rĩngĩ gũkorwo kwĩna, tondũ nĩ gwakagwo nĩ andũ a kanitha, nĩ akenagĩrĩra mũno. By the way, hata ungejua kama ako na surgery amefanyiwa, wamenyaga werwo kana tondũ nĩ ũkũĩ ũgoka ũkoria na alifanyiwa wapi. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo wamenyaga, but alikuwa arĩ sawa, arĩ sharp, yani aikaraga achangamkĩte ona ndũngĩamenyire. Koguo David twendaga maita marĩa maingĩ agakorwo e kanitha-inĩ tondũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũgĩthiaga ithuĩ. Sundays tunakwanga church, kama ni siku za fellowships, fellowship nĩcio tũtathiaga mũno, no Sunday tũkoragwo kanitha. Kũu nĩkuo twendaga akorwo maita marĩa maingĩ. Nĩ ndona mwĩna macini, nĩ ndona keyboard na mixer. Hihi mũkorwo mũkĩhũthĩra macini cia kanitha kana nĩ atĩa? Aca, tihũthagĩra macini cia kanitha. Kamixer nĩ mũndũ watũrathimire nako, na keyboard baba wao akĩgũraga second hand, agĩkora ndũkendagio raithi, akiuga reke agũrĩre ciana tondũ nĩ mendete mũno. Mambirie kwĩbundithia keyboard kũrĩa ndathomaga. Nĩ twagiagwo nĩ keyboardist mũno kũu. Bishop wa kũu akiuga ciana iria ikwenda cionio, na makĩambia kuonio ũrĩa mũkũrũ Brian. Brian akĩnyita hanini. Mwanake ũrĩa wamũbundithagia rĩ, agĩthiĩ gĩcagi tondũ nĩ athiaga weekdays atarĩ cukuru, agathiĩ makamuonia hanini, anagio ithaa 1 mathaa 2. Mũthenya ũrĩa athire agĩkora mwanake nĩ athire gĩcagi na ndatwĩrĩte nĩ athiĩ gĩcagi. Hau nĩyo ithe agũrĩire ga keyboard gagĩikara haha nyũmba, akiuga mwana ahutahutagie o hanini o hanini nĩ ekũmenya. Mwanake ũcio rĩngĩ ngaria nake acoka kuma gĩcagi, nĩ ndaragia nake, agoka akamuonia kĩndũ kĩnini, ngamũhe kĩrĩa ndĩnakĩo onakorwo nĩ 50, kana rĩngĩ ngamũhe mũtu tondũ arĩ mwanake wĩikarĩtie. Rĩu okaga ngamwĩra, "We ni kijana yangu." Etagwo David, alikuwa anaitwa David Kamau. Rĩu okaga ngamwĩra, "Ĩ Daudi, onia brother ciaku, onia brother ĩno yaku keyboard." Rĩu nĩ amuonagio hanini hanini. Ũrĩa nĩwe wamenyire, ũrĩa mũkũrũ nĩwe wamenyire. Ũcio mũkũrũ rĩu amenya nona kwĩna keyboard nyũmba, akĩonia ũyũ mũnini. Rĩu ũyũ mũnini amenyete gũkĩra ũcio mũkũrũ. Nake ũrĩa mũkũrũ akĩingĩrwo nĩ arenda rĩu kũmenya ngita. Bado kwarĩ ona ngita kanitha-inĩ. Bishop nĩ amũneaga ngita ĩyo, agoka nayo gũkũ, agoka nayo hĩndĩ ĩyo twauma Kenyatta, tondũ niĩ ndiathiaga kanitha, athiaga nginya nayo gũkũ AIPCA. Ayagwo ngita kũu agathiĩ nayo kũrĩa na akahũra. Koguo rĩu ũrĩa akĩingĩrwo nĩ rĩciria rĩa ngita mũno gũkĩra rĩa keyboard. Rĩu ũyũ keyboard rĩu nĩyo mũingĩrĩte biũ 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 biũ. Tũgĩcoka na thutha rĩ, gatagatĩ ka we nyina wa ciana na ithe wa ciana, hihi no mũtũrĩre wake warĩ watariĩ ta wa ciana ici kana hihi wa Pastor Michael? Nĩ baba wao, tondũ Pastor Michael nĩ wa AIPCA. Tondũ thaa ici maũndũ marĩa areka rĩ, ndingiuga nĩ areka maũndũ marĩa twekaga kũrĩa gwitũ, tondũ kanitha gakĩrwo nĩ mũĩ ũhoro wa kanitha gakĩrwo, maũndũ ta maya ndangĩhota gwĩka kũrĩa. Kũrĩa tũrĩ a kũrivacaĩka kũu, kũrũgarũga, kũrũgarũga, tũkĩoyagĩrwo, tũkĩgũaga. Koguo kũu rĩ, mũtaratara ũyũ tũtingĩhota ithuĩ kũrĩa. Reke njuge mũikarĩre wake kana mũhanĩre wake rĩ, ilikuwa kama ya babake, juu babake pastor wake ndiye anafanyanga hizi. Yes. Okay, ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno mũtanathi AIPCA ĩyo uga wathiaga kanitha wa ona wathiaga nake, hihi he handũ hakinyaga ũkona ta areka ta ũrĩa kũrekwo kũrĩa kanitha-inĩ? Ekaga ũguo kũrĩa, ekaga ũguo tondũ ndaumĩte athiĩte gũkũ. Koguo ndamuciara, ndamuciarĩra o kũrĩa, twathoma o kũrĩa, aigĩrĩrwo eka atĩ kũrĩa kũigĩrĩrwo moko ũrĩa mwana aiyũkagio kanitha o kũrĩa. Koguo maũndũ marĩa ekaga rĩ, ekaga maũndũ ma kũrĩa. Harĩa rĩu egũcenjeria gwĩka maũndũ ma kũrĩa rĩ, nĩ hĩndĩ ĩno akire gũcera gũkũ, agĩthiĩ rĩu kanitha gaka, akĩanjia gwĩka ma gũkũ. Aha. Na ngwĩciria he andũ nĩ tũkwaranĩria na reverend, no tutanaria nake no nyende baba wao aheane namba ya thimũ, ta rĩngĩ mũndũ ũngĩenda kwaranĩria, ta rĩngĩ mũndũ ũngĩenda kwaria ũhoro wa kĩheo kĩa mwana, ta rĩngĩ andũ arĩa me hau online, andũ nĩ mendaga mũno kũ reach out. No nyende ũheane namba yaku ya thimũ nĩgetha ta rĩngĩ mũndũ ũrenda kwaranĩria nawe mũkĩaranĩrie. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0712 358 965. Cokera. 0712 358 965. Wow, that is very nice. Gwĩciria ũkũrũga tu hau arabu Reverend oke haha. Mwĩroreri, nĩgetha tũke gũkũ rĩ, nĩ ka video ndĩronire kũrĩa mwena wa TikTok, ka mwanake ũyũ kana kamwana gaka gagĩka ũguo gagĩka haha, na ngwĩciria nĩ tũgwĩkĩra footage icio nĩgetha ũkĩone ũrĩa we ekire kamera-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩronire TikTok ya mũthuri ũyũ. Rĩu nĩ ndĩrenda ũgeithie mwĩroreri arabu ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire kana wagucĩrĩrio atĩa nĩ kana gaka ũguo gekaga. Okay, thank you. Ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Castro Media. Niĩ njĩtagwo Reverend Mike wa Ng'ombe, ũguo nĩguo njũĩkaine, nĩguo ndĩĩtaga, na ona TikTok noguo ndĩĩtaga. Koguo mwaigua Reverend Mike wa Ng'ombe nĩ niĩ. So niĩ ndĩ mũtungatĩri thĩinĩ wa kanitha wa AIPCA, na nĩ ngoretwo kanitha ũyũ wa ciĩko mũno kũrĩa family ĩno ĩthomaga. Ũguo nĩ makoretwo marĩ acirika akwa kwa ihinda inene mũno, na tũkamenyana wega, na makĩria ya gũkorwo marĩ acirika nĩ arata akwa. Ĩ rĩu harĩ niĩ rĩu no njuge rĩu nĩ arata akwa. Nĩ njeraga gĩikaro gĩkĩ kĩao na tũgoka na tũgacĩa, na ndoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩao noho ndahotire kũ interact na ciana ici ciao wega. Aya tũmenyanire nao wega gũkũ mũciĩ gũkĩra kanitha-inĩ. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire nĩ record kamwana gaka David. Niĩ ndarekondaga tarĩ rũgano rwakwa. Ndaririkana niĩ harĩa nyumĩte. Niĩ ndambĩrĩirie ndatuĩkire mũtungatĩri kana ndaingĩrire kĩgongona-inĩ ndĩ kamwana kanini mũno. Ndĩ class 6. Ndĩ class 6 niĩ nĩrĩo ndaingĩrire kĩgongona-inĩ. Na kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ndirĩ ndarũgama handũ. Koguo njũkĩte ngathĩ, aingĩ arĩa makĩrĩ AIPC hano makĩmenye ngathĩ ĩyo ya tũmwana tũnini yetagwo acolytes. Ya thikũ ici ndĩkoragwo kuo. Koguo rĩrĩa ndonire kamwana gaka ũrĩa kareka, niĩ ndagĩkĩrire iratũ-inĩ ciakwa. Koguo ndoyaga tarĩ rũgano rwakwa. Arabu ũndũ ũngĩ niĩ nĩgetha ona nyingĩre kĩgongona-inĩ, nĩ andũ manĩrealize-ire ũrĩa andũ monaga athuri yani elders thĩinĩ wa kanitha makona kamwana gaka kena kĩheo na tũtikwenda kĩheo gĩkĩ kĩũre. Koguo rĩrĩa manjoire mokire na makĩfollow what was in me, na tondũ ti rũgano rwakwa nĩ rwa kamwana gaka rĩ, ndonire kĩheo kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa kamwana gaka. Koguo ona ngĩoya na ngĩrũikia thĩinĩ wa TikTok, nĩ ndĩramenya mwana ũyũ no athiĩ handũ haraihu mũno. Tiga oro hau tũramuona mũthenya wa ũmũthĩ, ena kĩheo thĩinĩ wake, ona ciana ici ingĩ ũrona ikĩhũra keyboard. Na iheo icio no cionirwo nĩ mũndũ. Rĩu no igua aciari nĩ maheana rũgano rwao, nĩ moyaga no matikoragwo mena courage. Rĩngĩ gũtirĩ ũndũ mangĩka. No mũndũ ũngĩ angĩoka one kĩheo kĩrĩa kĩna kamwana gaka, na ahote gũkahe exposure, nĩ ũkuona mwana ũyũ nĩ egũthiĩ gĩkĩro kĩngĩ, na nĩkĩo mwĩ haha, tondũ nĩ mũramuonire. Ũndũ ũcio ũngĩ, ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ andũ aingĩ mũno makoragwo mena ciana cirĩ na talents. Na ndanona ona andũ makiuga mwanga moikia TikTok nĩ mekũrogwo, anga mathiĩ thĩinĩ wa social media nĩ makũrogwo. Aya ndamerire rekei maroge. Ũyũ twĩhithĩte thĩinĩ wa thakame ya Jesu. Ũyũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũroga. Tondũ rĩu rĩ, social media mũthenya wa ũmũthĩ nĩyo ĩna power. Na nĩ ĩraria mũno. Nĩ ona ta rĩu ĩno nĩ video ona ndĩninĩte wiki. Na nĩ ĩhotete kuonio nĩ andũ aingĩ mũno, ĩgathiĩ viral, na andũ aingĩ maga contact aciari makahũrĩra, ona andũ aingĩ maugaga nĩ gakwa. Ngamera ĩ, gĩkĩ nĩ kĩheo tũranacha, na no nginya tũtigĩrĩre nĩ gĩeka atĩa, nĩ gĩakinyanĩra. Rĩu koguo nĩ mona rĩu andũ aingĩ nĩ marahota gũka nĩ ũndũ wa kĩrĩa nĩ ũndũ wa kĩrĩa nĩ ũndũ wa kĩrĩa monire. Koguo niĩ ndamĩoire ona njĩra tu ya kwenda kuonania kĩheo, ciana ciĩna kĩheo, na nĩgetha ona andũ aingĩ no mahote gũka mateithĩrĩirie kĩ, mateithĩrĩrie iheo ici, mahote gũcinyita na kũnyita ciana citũ. Nĩ tũretĩkia ciana citũ Ngai no ahote gũcihũthĩra na njĩra ya magegania, na gĩkĩ kĩheo gĩtikũra, tũgũkĩrora nĩ tũgũkĩrangĩra nginya gĩkinyanĩre. No akorwo tũtikuga atĩ Ngai amwĩtĩte gũtuĩka mũtungatĩri, but ona akorwo ndamwĩtĩte gũtuĩka mũtungatĩri rĩ, he kĩndũ gĩ thĩinĩ wake, na talent ĩrĩa ĩ thĩinĩ wake no nginya yonekane na ĩrĩmĩrwo, nĩgetha nginya rĩrĩa agakũra rĩ, talent yake ndĩkora. Wow, waposti kĩrĩa, waposti video icio, tondũ ti kamwe, Nyonete wa post video icio rĩ, hena atongoria, hena mabishofu a kanitha ta rĩngĩ marakwĩra atĩa ũhoro wĩgiĩ kana gaka? Nĩ ngenete nĩ tondũ aingĩ nĩ moire ũhoro ũcio positively, na ta rĩu onaga thiĩ gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Sunday, nĩngwenda gũcokeria Pastor Godfrey ngatho mũno, tondũ ona rĩrĩa onire video ĩyo na nĩ athomete kũrĩa aya mathomaga kũu thĩinĩ wa kanitha wa ciĩko, nĩ etire mwana ũyũ na akĩmũhoera na akĩgĩa ona ihinda rĩa kuga o maũndũ ta maya akugaga ma gũtongoria service. Koguo atungatĩri arĩa othe monete video ĩno, ndirĩ ndĩrona mũndũ ũrarũgama agakondem ũndũ ũcio. Aingĩ nĩ mahĩmbĩirie kĩheo gĩake, ona aingĩ nĩ mokĩte na magatũ contact, makauga mwana ũcio nĩ arorwo. Ona ũngĩrora ta rĩu nginya comments iria cirĩ thĩinĩ wa TikTok yakwa, tondũ harĩ na comments nyingĩ mũno, kũrĩ nginya na atungatĩri na bishops makomentĩte thĩinĩ wa TikTok yakwa, na aingĩ marĩ positive, makauga kamwana kau nĩ karorwo, kana kau nĩ gakũrio wega, na makauga nao nĩ marakahoera. Koguo aingĩ nĩ moete ũhoro ũcio positively na magakena nĩ kuona, tondũ ũndũ ũmwe wa kũgegania nĩ rĩrĩ, ta rĩu nĩ mwaigua mwana ũyũ gũtirĩ gĩkũyũ kĩngĩ araria. Ta rĩu ũngĩmwarĩria gĩkũyũ thaa ici ndangĩ understand. No aingĩra thĩinĩ wa liturgy, ithuĩ tugaga liturgy na gĩkũyũ, arauga liturgy yothe na gĩkũyũ kuma kĩambĩrĩria. Nĩ mwaigua athiĩ nginya maũndũ mangĩ, ambĩrĩria nginya kũheana gĩathĩ, aingĩra nginya noguo akugaga nĩguo liturgy yandĩkĩtwo. Ũcoke ũmenye ũndũ ũngĩ rĩu wa magegania piũ piũ piũ, harĩa ndĩrenda wone kĩheo. Mwana ũyũ gũtirĩ handũ athomaga, ndarĩ atĩ ibuku marĩ narĩo gũkũ okaga agathoma, tondũ mwana wa mĩaka 3 rĩ, ona ũngĩmũnengera athome ndangĩhota gũthoma. Wona aingĩra kanitha ũguo, arora ũrĩa ũratongoria igongona, akoragwo ahana ta computer nĩ kũ record, ekũnyita liturgy ĩyo yothe amĩririkane kuma kĩambĩrĩria nginya mũico. Koguo hakĩrĩ tũkona nĩ kĩheo kĩngĩ kĩa mwanya mũno makĩria, ona gĩa kũgegania, atĩ nĩ gũthikĩrĩria tu ti gũthoma, na gũtirĩ gĩkũyũ kĩngĩ akĩaria angĩaria beyond that, no liturgy. Wona arĩkia liturgy, ona ũngĩmwarĩria gĩkũyũ, nĩkĩo kuna ona akiuga tũkũmwaragĩria na gĩthweri nĩgetha ahote kũnyita harĩa tũrĩ, no we liturgy nĩ gĩkũyũ gĩtheri. Koguo rĩu tũkona ũcio nĩ ũndũ wa magegania, atĩ nĩ gũthikĩrĩria tu na akahota kũnyita na akahota kũririkana kuma kĩambĩrĩria nginya mũico. Wow, thank you very much. Mũndũ ũgwĩtwo Nyarari, kaĩ wa concentrate na mwana mũno. Ndĩrageria gwĩciria ndĩ wa mĩaka 3 ndarĩ ha, na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ liturgy ĩyo yothe ũguo arauga, ona aingĩ aitũ arĩa tũkoragwo kanitha-inĩ wa AIPCA wĩiguaga hamwe nĩ tũrathiĩ tũkang'otha tũkarĩa kanua, lakini mtoto wa 3 years, eish, nĩarahota gũkorwo akĩmiuga yothe. Yeah, gĩkĩ nĩ kĩheo kĩa mwanya mũno. Wow, very nice. Na mwĩroreri, tũkũmenyithie rĩrĩa tũkire gũkũ, to mwana ũyũ gũtabania igongona, mabratha make nĩmo marathaka keyboard, na by the way nĩ tũkũmarehe haha, nginya kĩgoco nĩ mararingithia wega mũno, nginya nĩ twaina Eva Bise, by the way nĩ twaina Eva Bise. Koguo tũkwambĩrĩria tũrehe kamwana karĩa gakũhũraga keyboard. Kuja kuja usalimie watu, kuja tu hapa. Me and million others arĩa tũtoĩ gũthaka keyboard tũkĩrĩtwo nĩ kamwana gaka. Sasa salimia watu hapa, watazamaji. Hi, Ehe. my name is Evans Maina from AIPCA Sheko. And From AIPCA Sheko. Shieko. Uko na miaka ngapi? 10. 10 years. Someone is feeling ashamed. Ai, vidole zangu why why? Ziliamua tu ni za ugali. Kisha umesikia vile hiyo keyboard inachunwa wewe. Hizi ziliamua tu no kulia no kulia. Ulijua aje kupiga keyboard? Nilionyeshwa na brother yangu. Brother hata wewe kuja karibia tu hapa, wacha hata brother yake akuje, alafu mwirori gũkũ kwĩna iheo cia mwanya, reke ngwĩre. Sisi wengine hata wewe nataka usalimie watu, uambie unaitwa nani. Yeah. Hi, naitwa Brian. Ongeza sauti, I think mic uko mbali ama tumefinyana sana. Haya, sawa. Good good. We hata umecheza sana pastor, si ndio? Wacha salimia watu. Hi, naitwa Brayo. Natoka AIPCA Sheko. Uko na miaka ngapi Brayo? 13. 13 years. Uko class? 8. Class 8. Class 8 ya sahi. Kuna sahi kuna class 8? Grade 8. Oh, grade 8. Oh. So grade 8 ni junior secondary, si ndio? Oh, wow. Oh, ai, hau nĩingĩeka atĩ we nishindwe kwani tukumaliza tukumaliza by the way sahii tuko CBC. Nani alikufunza kupiga keyboard? Hii church yenye tulikuwa tunaenda mwiki, kuna kijana mwenye alikuwa anacheza akanifunza. Alafu nawe ukaona hiyo ukifunzwa. Reke ndĩmwĩre inyuĩ mũiguagĩra mabratha manyu ũiru. Namenya by the way he mũndũ ukiona kinyi uko nayo hata utakangi nĩ wona nginya brother arakwĩra twendi na wewe mahali nĩgetha ndũgathiĩ gũteithĩka. By the way mũbatie tũbatie tũlani ithuothe. Na nĩ twana tũnini. Yeah. So how long did it take you kufundisha your brother kupiga keyboard? Nilifunzanga tu na one week. Huh? Hey, mwathani. One week. Akajifunza hizo zingine. Wow. I think Castro rĩ ũngĩkorwo wĩna wendo wa gwĩka ũndũ rĩ Yeah. nĩ ĩtuĩkaga much easier ũkĩlearn. So nĩ ũkũhota kũmaster hizo nini zote, you know, nyamũ icio ciothe cia keyboard. Ĩni. Na by the way unaona wakati tumemuuliza unaweza piga Eva Busy, amesikia vile tunaimba na aka hey, imetoka hadi kisha akasema hey, in fact kisha anasema ati huyu ndio atamrekodia next song. Unamenya Kishi ni mwingi. Kishi ni mwingi. The next song. The next song ukarekoderwo ni huyu. Sasa how does it operate wakati mko na pastor, pastor ako na shughuli zake anafanya, alafu nyinyi mna support talent ya brother yenu mdogo. How do you do it? Huyu anapiga, mwingine anaimba, like mlikuja mlikama hapa aje na hiyo ka session, mnaonekana sasa it's a full church. Ni huyu ndo alianza kusema tufanye kama ka example hivi ka church. Ndio tukaanzanga huyu akaanzanga tukaanzanga kumvalisha hizo nini, hizo nguo. Akuja hapa anasema litaji yote. Si huyu anamchezea keyboard, hadi mimi saa zingine anamchezea. Inakuwa kama church. Wewe unajua hiyo litaji yote? Sijuangi yote. Now you can see the talents we have. Ũyũ nĩwe kũhũra keyboard na nĩabundithia brother. No liturgy ũyũ nĩwe aramĩuga yothe, no ũyũ ndoĩ. Hakuna kudandia talent ya mwingine, kila mtu ako na talent yake. Baba, sijui, I think baba yake anaweza ongea tu akiwa hapo. Rĩrĩa wanoticire o mwana waku ena talent, unakwanga umewapangia je future yao, like apart from kuwaletea keyboard, apart from sasa nĩ ũrakĩona kana ũrĩa agĩka nini, ũkoragwo ũmabangĩire atĩa ta ciana ciaku? Niĩ hakwa nĩ mangenagia mũno. No niĩ mũndũ mwana ona ũguo e mũnini anjĩra nĩ arenda kĩndũ. Onokorwo ndirĩ na mbeca ndĩrutanagĩria na ngatiga nĩ ndagũra. Ta rĩu hĩndĩ ka keyboard gakwa wona hau nderutanĩirie biũ nginya ngĩgũra, onokorwo ndiarĩ na mbeca ngĩhota kũgũra. Kamixer kau wona haha twaheirwo nĩ mũrata, ona ndatindaga ngĩmwĩra ndĩrenda kamixer, akĩnjĩra na ũguo ũguo akĩnjĩta haha mũkĩra ũguo. Ngĩtwarwo nĩ mũndũ mũthuri ũyũ akĩndwara na tũkĩũka na kamixer kau. Nĩ kamateithagia mũno. Onokorwo hĩndĩ ĩyo mekũhũthagĩra haha gatigũconnectwo. Kangĩconnectwo haha, haha thĩ nĩ harĩ speaker bado ndĩmagũrĩire. Gũkũ gũkoragwo kũhana tarĩ kanitha. Rĩu ona kĩndũ kĩngĩ, ithuĩ gũkũ ithuĩ tũtithikagĩrĩria news. Nĩ hinya ũkore harĩa. Tondũ ĩkoragwo ĩ tarĩ ngucanio nene mũno mũno. Rĩu kana ta ũrĩa ciana ũkoraga kũndũ mathiĩte magekĩra cartoon. Ithuĩ tũtiĩkĩraga cartoon. Ũyũ okaga agekĩra kanitha wake. Waikaikara ũyũ nake akaiga nĩ arenda ngita yake. Ndagĩka ũyũ nake akaiga arenda kuona arĩa marahũra kĩ ngita harĩa. Rĩu matindaga ũguo. Ũcio agekĩra keyboard, ũcio nake agekĩra ngita, nake ũcio agekĩra ahunjia ake. Rĩu matindaga ũguo. O mũndũ arekĩra kĩrĩa endete. Performance yao cukuru ĩkoragwo ĩhana atĩa? Performance yao kwanja ta ũyũ rĩ, ekaga wega mũno cukuru. Na nĩwe ũtongoragia. Kaingĩ na kaingĩ korwo no aririkane thukuru hĩndĩ ya tene tũtiaheagwo marks tarĩ namba ũguo. Ũngĩringithania marks icio ta rĩu gũkũ athomaga rĩ, kaingĩ atuĩkaga namba 2 kana namba 3. Nĩ ũkũmũria kĩrathi makoragwo marĩ andũ aigana thukuru-inĩ gũkũ. Wow. We, ni sawa sawa. Nyarari, nĩ ũkirire mũno. Niĩ ngwendaga kũmenya ngima nĩ ndaigua kamwana kau karia, ngwendaga kũmenya ũhoro ũyũ wa mavazi maya arekĩra rĩ, mwakamire atĩa namo, tondũ tũrona hena indo areo. Kamũcibi. Na mũcibi. By the way, nani alikuja na hiyo idea? Hata yeye mwenyewe alikuwa anakuja, okaga akaingĩra bedroom. Amenyerire gwĩkagĩrwo taurũ ĩyo. Hiyo towel ama hiyo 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 ni ya huyu. Nĩ towel yake ya gwĩthamba. Ekagĩra ĩno ya ũyũ kana agekĩra ĩngĩ ya rendi ya ũrĩa. Aga taurũ akoya retho yakwa akeigĩrĩra kana akoya kikoi gĩakwa, he handũ bangaga tũindo tũu. Aga tawe ciakora rĩngĩ nĩ ihũrirwo ciĩ nja, anachukua kikoi anajiekelea, anakuja na mshipi, okaga na msibi ũyũ. Hii belt ya baba yake ndiye alikuwa anakam nayo, akeigĩrĩra ũguo agatwĩra tũmuohe. Rĩu twamuohaga tũkaũthinĩkĩra na gũkũ thutha. Ye Na ndiye nĩ aramenya alikuwa harĩa o kĩndũ kĩu mũcibi wa njohero. Ithuĩ ona ndamũrĩgie saini ya nini, ah ah, niweke hapa kama ile ya pasta, niweke hapa kama ya pasta, niĩ ngakĩmuoha. Amacite nginya ũrĩa mũtungatĩri ekĩraga. Wow. Wow, this is very very interesting. Okay, so wewe unatakanga kukua wakati utakuwa mtu mzima, wakati utakuwa mkubwa, unatakanga kukua na career gani? Computer engineering. Computer engineering. Wow. Kacio nĩwe ndũ. Aigua ũrĩa auga, ah, wow. Urenda kuga ndiũĩ computer engineering? Ĩra mbere. Aya, na wewe unataka kukua nini? Engineer. Ah, wa ndege. Engineers are in this Yeah, house. na kama by the way angĩkorwo nĩ ũkuona mwana arabundithio wiki ĩmwe kũhũra keyboard, agacoka nĩ agaithĩrania biũ. By the way, reke ngwĩre, gũkũ tũringithĩtie kĩgoco na kĩgoco tũrabangwo na pastor, na akinya rĩu nĩ twaigania, nĩwe arauga rĩrĩa tũrĩtiga, na ngwĩciria ũguo nĩguo AIPC ĩgũkoragwo mũgego ũũ tũgwĩkagwo ũũ. Horerai. Thiĩ the next step. Ehe, tukahorera. By the way, mũciĩ ũyũ wĩna talent nyingĩ mũno. Ciana no ici ithatũ Ĩĩ, nĩ na nĩ ici. tũhĩ. Ah, we nĩ waumĩra, reke. Three talents, different talents, o mũndũ na talent yake, by the way. Na nĩ ũrakĩigua nginya ũyũ ndangĩhota gwĩka ũrĩa ũyũ areka. Tiga rĩu ũyũ onire ũyũ nĩ arenda kũigua kũmenya kũhũra keyboard, akĩmũruta na twahũrĩrwo keyboard nĩ ũyũ. Ũyũ tũtinamũigua, no tũrerwo ũyũ nĩwe ararĩ. Kwa gĩkeno nĩwe warĩ. Abundithirio agĩtuĩka better gũkĩra Ya, ũcio agĩtuĩka ũngĩ. better. Ngita umejua kupiga? Unajua kupiga kabisa? Ni vile hatuna hapa ngita, ungetuguzia kidogo. By the way, tungejua tungekuja na okay. Kagotho nĩ kagotho wa Goshen, tũngĩahĩtũkĩra hau, nĩ ũramenya ona tũkĩrĩ o mwĩki. Tũngĩahĩtũkĩra hau tũmwĩtie ngita tũke nayo, alafu twarĩkia tũcokie. Mwĩroreri wa Castro Media, mwĩroreri wa Kish wa Muthoni TV, mwĩroreri wa Nelly Digital na mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavor Media, tũkwĩrire twacera gũkũ mwena wa Kasarani, gũkũ nĩ mwena wa Mwĩki, tũgĩũka gũcerera family ĩno nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ kĩa mwana kamwana gaka kĩrĩa ndĩronire kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, mũno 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 kũrĩa mwena wa TikTok, na nĩ postĩte video ĩno mwena wa Facebook ya gagĩka maũndũ macio ndia atĩ mweta maũndũ macio atĩa? Liturgy, eh. Liturgy nĩ ibuku Mũtaratara. rĩrĩa rĩa mahoya. Oh. Nĩ ibuku rĩa mahoya. Rĩu nĩrĩo rĩtagwo liturgy. Wow, agĩka liturgy yothe. By the way, nĩ mũkuona harĩa nĩ tũkũmwĩkĩrĩra gũkũ gwitũ gũkũ kwa Castro Media na TV ici ciothe mũrakĩona haha, na nginya Nelly Digital nĩ mũkenu mũno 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 gũkũ, tiga rĩu ena gatoro hanini, no Ngai nĩ mwega, maũndũ macio nĩ magũkorwo me mega mũno makĩria. Ngai amũrathime inyuĩ mũthiaga na mbere na gũ support TV ici citũ, mũthiaga na mbere na kwĩrorera video citũ, na niĩ ndĩmũhoyaga na gĩtĩo, angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ngakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell, nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera, na ũgatũfollow kũrĩa mwena wa TikTok, Facebook, guothe nĩ Kish wa Muthoni, Kish wa Muthoni, Kish wa Muthoni guothe, na Nelly Digital, Nelly Digital, na Gĩkũyũ Flavor, Gĩkũyũ Flavor. Ngai amũrathime mũno makĩria. Niĩ ngetwo Timo Castro na tuma na mũruna wakwa Nyarari ya Murang'a, Kamiti Massive. Bye bye, tunawapenda sana.